munyinya wa moi aranjira atiri toria tongoria acio atiriri watho wa atumia kuigana na arume ungire mari ugathia atia ni kiuria kigukorwo ngimuria nake mundu gwitwo Joe Modia wa Rũirũ aiga ni ndiraigua seneta agitukania ni worerwo mheshimiwa Kang'ata ati niki kiratuma urire kiuria gia 2/3 na kire gatiba-ini he mundu ngi nake wetagwo Wainaina Shakes arauga ati maundu ma agenda bururi uyu wito wa Kenya hi maga gukorwo makiaga kuhota kunyitikana tondu andu nio maracagurana na nio marenda kuga no mekwenda guthura. Mheshimiwa Priscilla Njokeo kiuria kiungu ndona hage kiurio riu tondu githurano ni giguthio ona kotiri tarire bunge ya fujo ona tuge 2022 na andu no magakorwo na kura cia gucagurana magiuga mekwenda atumia atheri kana athuri atheri na gatiba ro iyo no yo cokete kama he uhoti na right ya gucagura mundu ure mekwenda. Nima hau uguo gacuri urauga no katiba yo yenyewe ni ire mechanisms cia gucaria equality. Katiba ni maneka uga hari ite iria tuguthurana first past the post. Na noguo kuri ona riu tari ite icio 290 tugayana tuthuranaga first past the post mundu uri okuhutia karigi mbere. No riu ni kuri ite ingi icokaga igathondekwo ni katiba cia kurehe equality ya andu. Tariu katiba ikamenya wega atimia ni 50.5% ya population census iria turekire. Koguo tugithurana tugiathuria theri tariu ite ici cia 290 atimia aria mathuritwo ni 23 na ni percentage nini muno ya atimia aria mathuritwo hari ite ici cia first past the post. Riu no ginya katiba o iyo democratically tondu katiba ni ithwe tweheire ionanie uri andu angi makuheo ite ginya andu aria mari mawathe toguo Senator Mwaura hetwo giti nigetha arahote gutetera andu aria mari mawathe bunge-ini na ndirakwira Senator Mwaura tubatire gukorwo tukirwa mwena omwe tondu tigane katiba kuga giti kiu kiheo andu mari mawathe gutire kiama kingira muheire giti koguo riu no ginya ona tukiugaga twina democracy tukagia na ite cia first past the post uria wa mbere kuhutia karigi athuri na atimia mundu wothe no arugame ite icio no kuria bunge ni tukwenda thauti ya atimia na nikio twina ite ici 47 cia women rep iria athuri matarugamaga no riu ona ite icio 47 ile ho iyo bunge tutite turakinyia 2/3 Kang'ata twari nake Justice and Legal Affairs Committee tukirwira watho wa domestic violence tukirwira watho wa Marriage Act tukirwira watho wa kugayana indo andu mangitigana kihiko-ini Matrimonial Property Act maundu maciru kota mutumia ari bunge ni akuhota kumarwira makiria moria muthuri angimarwira akorwo ni tani ndarwira National Government Affirmative Action Fund besha ire tuheaga ikundi cia timia na koguo hena gitumi gacuri katutigenda tukiuga ni ta engine gari ndege na bururi bitu no ginya engine ya right rute wira na engine ya left rute wira kugeria kuthuathua na kuguru kumwe na engine imwe tondu niguo tukoretwo tukigeria gutirateithia bururi bitu wa Kenya no ginya engine ya right ya atimia engine ya left ya athuri engine ciothe ikorwo ikiruta wira nigetha bururi bitu thie na mbere tuhote kurwa na corruption tuhote guthie na mbere no kuria na koguo katiba ni gukorwo yui tondu maundu maya matingikinyanira na ihenya ri reke kuhitukio watho uria urendekana nigetha maundu maya makinyanire riu haria bunge irahitia ni kurega kuhitukia watho ucio urendwo na nikio maraga ararakarire tondu riri angikorwo riu ni hindi turashira o uria twashirire 2010 o uria twashirire miaka 2005 na katiba na uguo turashira riu 2020 miaka 10 after katiba no ginya wone haha hena gathina koguo ni na ndirenda muno tuthie hari solutions mawatho mariho mabataire kuhitukio nigetha uhoro uyu kinyanire na reke mawatho macio mahitukio nigetha engine ciothe irute wira atire Mheshimiwa Priscilla tondu danona maita maingi riendekithia ria watho riria mwitana githungu bill riarehwo bunge ri mubunge ri na right ya gwitikira bill iyo kana kumirega na tondu bill iyo ni ukite maita maigano na bunge tikugwe gwite na kura ni kwaga yagite andu aiganu akumikiria kura iyo ti njire mwe yakuga ni maramirega na ndungi kiforce mubunge aikie kura mwena uyu kana mwena uyu ngithini wa bill iyo yothe guka riu haria mari gacurina aniho riu ha matingihota kura titoria maroraga hindi iyo ingi riu ha mari between a rock and a hard place tondu president katiba ni mwirite no afuje bunge mangirega kuhitukia watho ucio koguo riu haria mari no ginya mahitukie watho uyu riu uriho nigetha bunge ndikafujwe nigetha president etekire kuga atiriri nie ni ndarumirira katiba na tondu thina uria urariho ni wa giculuhishwo ri gutire bata riu wa kufuja bunge no mangirega uria marathie makiregaga
no nginya president gwakinya handu onake abunje bunge no ni tuguthie githurano tondu onake ndauko na bahati angekorwo bunge matikwitukie watho ri na president ana mathaitha matemagi mahitukie watho uyu watu that riu president akumahe memorandum ina thiko ta 30 kana thiko 60 mahitukie watho uyu marega kuhitukia watho uyu onake ndaugikorwo nondu wa gwika akurumirira uria katiba yugite abunje bunge. Haya, very well. Reke njuke he Mwaura riu ni tuma inegenere ni negenetwo miaka mingi o kwiru miaka mugwanja kuma riria gatiba no yambirie kurutithio wira especially koria bunge we riendekithia riaku ringikorwo riririku ndegure muthuri ogwitwo Dr. Mutaha Kangwa kiuga ati ni tuthondeke lottery tari kura tugaikia tukauga gicigo kina kia bunge ni gicagure mutumia githurano giki rita riu ringi gicigo giki gicagure mutumia ndio kari endekithia riu no ringirane hariwe na keri ungiendekithia ririku. Wa mbere Francis njuge ati gutiri undu tocio ngikika tondu mundu wothe ena haki ungirora gicunje kia 38 38 gia katiba nikihete mundu wothe uhuru wa kurugama giti na ku exercise freedom ya mwena waria agenda wa siasa ko ndungianjia kwira andu mathake karata. Undu wa keri no njuge atiriri atongoria mathuragwo muno ni uria monekanite mangihota gwika ite cia atumia already cie thiine wa gatiba o to iria cia andu aria mena mawathe o to iria cia yuthi na riu tukirora wega ri hena atumia maimete kuma women rep Taisha Jumwa na Mishimboko magathurwo constituency undu wa wega muno increasingly andu ni mekwanjia kuona talent ya atumia na mamathure no ngirora county assembly ni undu wa gukorwo na ati atumia ni maranominate mari aige muno ti aige muno macoka gugathurwo ona reke guheka personal example rira ndirarugamite ruiru 2017 andu maigaga atiriri we ifa competitors ya komega atiri Mwaura tigana inake ni akanominatwo and for sure genominatwo senate rugiota ati kuiguithia andu ati Mwaura ati agire guthurwo ti kunominatwo yet in my opinion I was the best koguo ri itecio na president araigari ni ikorwo cie counter productive undu wa keri ona ungirehe abunge makone manominatwo oria magienda kana ona karate yo matigokorwo mena on equal basis with others koria bunge ni kona kindu gitagwo discrimination mahenya macio mari ya PSC yagire korwo ikiheana gicunje kia igana rimwe ria 27 matigana ire na mubunge muthure tondu ona wa nominatwo ri ndoheagwo CDF andu aria urugamirire ri ndungimateithia uri ungienda ukona ri mundu ena kihoto ena ohoti no bado ndarakinyarire haria heho ni nguga atiriri going forward hena bill ya Senate ya special interest groups bill na ndithondeketwo wega ya article 100 irorwo wega uria atumia andu aria mena matatu atumia mewika andu aria me marginalized communities mangiheo hinya wa kwa magithi kurugama ni maraikio jeki oyo president kugaga eyo maxinini oka Nigeria maheo jeki ko ne pesa makaigiro kigena kiao maka printerwo ko ne material ciama ikama he nomination makaiga ciama cio nyene cigatua ha tukurugamia mutumia tondu ndake ni strong kana mundu wina wathe togo ona ndindeko ni rimaguru twari horo wama undu ungi ni turathi BBN ugatwika atiriri taru guko gicigo kia Mount Kenya region tutire na bunge akoigana andu milioni 12 batinge represent ni andu 67. Well, that's not fair. Tuthie tuge atiriri oko ni Kiambu iteira cikuongererwo ciheo na pro rata basis cia atumia nigetha ukorwo atiriri o mbunge ena andu akoigana na mugambo ukorwo kiyukio wega hau no hena mwanya mwega no ndungithie ufoci andu mathure mundu ni undu wa agenda ona katiba ngiuga uguo wo acio mekwoneka tari abunge akufavwo na hati guthie wega ni aguo ni gukienda kuga ona atumia ni maranyandikira atarucu wa mafati makanjuria kiuria very prominent makaiga ona aria mekuoni atia mekite nona koguo ri twaheo kamweke andu atumia andu aria mena mawathe tukonanio value ya gukotwe kuria bunge nigetha andu makanje kuratiri na mutongoria ni mwagiriru taru ni de senate no de hurire de fejuge ati ni rutete wira munene muno ona kurugamira Kiambu onoko timi ndathurirwo Kiambu ati senator no andu ni monaga wira wa kuria ndiraruta over and above kurugamira andu aria mena mawathe no wega muno heki uria ndirona kiurio haha ni andu maigana na Mheshimiwa Kang'ata taru bunge kuringana uria chief justice araugire fujori o tigaru ordeno ya igoti ragiukire ri
ni mawatho maria mugukorwo mukihitukia mundu ndangicoka uge mawatho macio mahitukitio ni mbunge yagirwo no gukorwo ikiinuka koguo ti mawatho mega na ugicokia kiuria kiure ucokie na riendekithia riaku solution yaku ni riku asa njuge asa tondu mbunge haco ndirafunjo tugakorwo tukikia mawatho ikire illegal twafunjwo no tondu ndibunjitwo ri we are still in session solution ni ki korwo na tugie watho uria urauga ati atumia aria maranominatwo kwa muhuano ni chair ndi wa SWA CWA ni chair ndi ya Women Guild ya Murang'a ni chair ndi wa maendeleo ya wanawake korwo ni atumia githemba kiu acio ni na ndimi support no ti andu amwe aingi aria mwenyenaga aria marathurwo thiini wa kuruta National Assembly kana na hii parliament acio aguthukio atumia amwe ukona mundu ucio na ndari arehe muswada thiini wa bunge ona ndaragia of course ti othe ni kuri amwe matia makaruta wira mwega muno na makaruta wira na magagithurwo thuthae no majority hakuhi 90% mathia magakira mundu nginya ndangiuka na commotion ne da represent atumia kure mashinani atumia thoko atumia aria mathia kanitha atumia SWA ni atumia aya twetaga kiria a Nairobi elitist ni hakwa joy bururi uyu ni twagie twiciria andu akure mashinani korwo nomination inominataga andu aria mara represent interest cia mundu wi kure gicagi wi kure mashinani hau ni ngi supportaga koguo hihi that would be one of the solution number 2 bunge itu ndikwenda yongerereke tutikwenda tuthi na mbere kuriha parliamentarians maingihe ati tuongere andu 200 agutwika nominated mbeca icio ri ni nyingi muno cia kuriha thigari ciao cia kuriha andu aria makoragwo mandikitwo kumarutira wira mishara yao mbeca icio korondorio maneke turirikane ciana citu cia ngoria iria cikuri icagini arimi aitu taru amashani aria marakaya muno tono bonathi ni gwite tuguthi kurihira andu 200 Nairobi mbeca ke tangioya mbeca icio tuthi turi arimi amashani kana arimi a iria aria thaici ni maraigwa ruo no turathi kuhe mbeca andu me Nairobi ni kishuari takinyiroro hau riu ri ndenda tuinuke na ndenda kumuhe ndagika imwe nyanjiriria na hare he Priscilla na ngikuragia kiuria giki ukiuga kiria gitagwo final word he mundu ranjira nguria riendekithia ringi ndironete handu ati o county icagure andu eri senators eri umwe muthuri umwe mutumia nigetha wambe deal na namba kuria national kuria senate na kuria na ku National Assembly ati korona riendekithia ria ati nigukagia na party list o tere tu na kuria thiini wa county assembly ati abunge aria magacagurwo magika gukorwo mari atumia iganu kana thuri iganu magathie gikaboini kiu maigerie acio bunge na kiuria kiu gikorio na bunge nayo ndigukorwo ina andu ingi muno makiria ya uria agirwo no gukorwo ihana maundu maya ni mararoretwo muno gacuri kuria BBI ine na ona ithuĩ ta atumia ni twatwarire proposal citu kuria BBI na nituge uguo senators Kang'ata na Mwaura marauga ni ma BBI ni karehe on better solution to this problem toguo rauga tare Senate ni renda muthuri umwe na mutumia umwe o county mathuretwo na kura koguo riu gutire na senators aguthukio nigetha senators ucio guoka uhoro wa formula onao magagiikia kura hari formula na magagiteithia maundu matimia na muno uguo Kang'ata rauga atimia mashinani ni wega maundu ma mashani maundu mogima wa mwiri maundu macio na ithu atimia nimo twendaga mako makirumirwo ni atimia atongoria koguo BBI reke tuge nayo ina maundu mega koguo na president no akirorwa thina ini uyu no arore kana BBI nayo no ikirekererio nigetha maundu maya mamwe marakirorwo ite cia andu mari mawathe ite cia youth tariwo na ite cia youth ni ndore muno hari maundu-ini maya ma BBI na proposal iria andu makiheanire so BBI ni kuheana kundu kwega akorwo ni ite ici cia bunge 290 tukirora haria ha one man one vote na ithe tugaga one person one vote remwe man athuri no na mathiaga gwetetera mwena wao tugaga one person one vote how ni hakororwo equality of the vote na haroro nginya uhoro uyu wa 2/3 koguo solution ndire haraihu ona tigani ndu kuraga political will ko kwina political will uhoro uyu ni ungiahota gwikwo na ko senators aitu no metikire no mahote kuona solution na ihenya uria kwagiriire tutagutinda tukifuja bunge kurega kwa gwetha solution yo uhoro uyu ni kwa gutuma bunge fujwa na heane hau ha numbers kuria senate kurenda watimia ere tu na bekinyirike o atimia ere peke yake kuria National Assembly atimia 21
ũngĩrũmĩrĩra watho wa 290 kana atimia 41 ũngĩrũmĩrĩra percentage ya 349 na atimia yothe matingĩ bũrũri witũ ndũngĩrĩha makĩria ma milioni 200 per year nĩ ũndũ wa atimia acio gũka nĩgetha tũkinye 230 ũngĩgĩtara to devolution nĩ rĩu nĩ 370 billion nĩ wona athuri kũrĩa marĩ kũu mbeca itiroragwo haha atimia marĩ no tũtindaga tũkĩrora ũrĩa mbeca irahũthĩka corruption ile ile bũrũri ũyũ ũtie mũndũ ratara mbeca icio koguo nĩ tũtige kwĩrwo horo wa atimia gũka bunge atĩ nĩ kuo gũtũma mbeca cia bũrũri ciage kuoneka mbeca cia bũrũri irĩ ho na atimia na athuri gacurio gaikara ũkĩririkanagia andũ Adam and Eve Ngai augĩte maramate mũgũnda wake marĩ Adam and Eve Kang'ata na Nyokabi Mwaura na Nyokabi ti Kang'ata na Mwaura na Mutula na Sakaja na athuri arĩa angĩ asante sana nikĩkũgia atimia nĩgetha tũgacira macira ma bũrũri witũ ũrĩa kwagĩrĩire ndĩwega mũno mheshimiwa Priscilla ndaigoiga na senators acio Kang'ata ndũkareke aume show-inĩ ĩno ataugĩte nĩ agũtwara biro ĩyo ya Mutula nĩngũmũria kĩũria kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩ final word yake Mwaura angĩkorwo nĩ ũranjigua ndenda gũkũhe ndagĩka ĩmwe wĩke final touches wa mbere reke njuge atĩ ũhoro ũyũ ũkwenda ũcokerio Chief Justice tondũ we ndarũmĩrĩire watho gũka na opinion ĩno yake na nĩ ngwenda kũ insist Maraga arathiĩ leave December nĩgetha atige wĩra February koguo ingĩũria president asaiti maũndũ marĩa tũrasaiti ma atĩ watho ndwarũmĩrĩirwo opinion ya bunge ndĩarũmĩrĩirwo ndũngĩbocia andũ kũvoti no ndagacokerie Maraga acokerie Chief Justice ũngĩ mwerũ tondũ ũyũ ndĩronekana ndarĩ sober ũrĩa agarũranirie gĩthurano arenda gũthiĩ history-inĩ atekũrora watho wega nĩgetha akorwo akĩganwo na reke ngwĩre ndagũthiĩ wega Francis tondũ wa rĩrĩ twarora wega eventually emotion ici ciathira-rĩ nĩ akoneka wega mũno ndarĩ na kĩhoto ũrĩa kĩagĩrĩire tondũ ngĩtebebania bũrũri ũthĩ ũgĩ atĩrĩrĩ ndũkũrũmĩra nginya gatiba gĩcunjĩ kĩa 101 kĩrĩa kiugĩte atĩ gĩthurano kĩa mũmbunge kĩagĩrĩirwo gwĩkwo kerĩ kiumia gĩa kerĩ na kerĩ mwaka wa gatano koguo ũngĩbunja bunge ĩno rĩ ũgũthiĩ 13th parliament ũguo nĩ ũkorwo wa separate ona generation nĩ ũkorwo ĩna maana tondũ nĩweherania iturwa reke tũkaroraga watho ũrĩa ũhana na niĩ njuge atĩ ngĩrĩkĩrĩria no tũgũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ na arĩa tũthukĩtio na andũ mona value thĩinĩ witũ matũhe mweke tũthurwo tondũ nĩ ngwĩtĩkania na president tu ũndũ ũmwe atĩ andũ arĩa makomedi Disadvantage na atumia meho they have to work even 10 times harder nĩgetha metĩkĩrĩke nĩ mũingĩ na nomination icio cikorwo na women rep no tũtikongerere bunge atĩ ũmũthĩ National Assembly ona mũndũ ona ndangĩona ndagĩka ithatũ cia kwaria na nũĩ mũgĩkũyũ ndahĩtirie agĩta mũteti nĩ gũteta ndũgũkorwo ndũkĩaria rĩ ũgũtũra ground no ndũgĩtwara mateta ma andũ a ground na njuge nĩ wega mũno mũthĩ nyuma kũrĩa Victoria Kanitha na Shirwa GP na Reverend Bidan Kariuki no tũgũthiĩ na mbere na kũingĩra tũgĩteithanagia na ũhoro ũyũ rĩ tũtikamake niĩ ndirona bunge kĩbunjwo na hanini asante sana wega mũno rĩu Kang'ata ndona ta gũgũikia nja niĩ nĩ kuga he kaũndũ karahuanĩkire mũthenya wa iyo kũrĩa Friday Kangima ateti marehe anake kũrathũkio kanitha mathiko matinathira na rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ ateti gũthũkia kanitha particularly wa Catholic gwekĩkire ũguo kĩharũ gĩtũi kahinda mwaka warĩ hau rita rĩa kerĩ ũrawahuanĩka kũrĩa gwĩtagwo Kangima please ateti a Murang'a tĩani kanitha particularly kanitha witũ wa Catholic na makanitha macio mangĩ ũndũ ũcio ona mũno makĩria inyuĩ ateti tĩai mathiko tondũ maita maingĩ ndiona mũgĩtĩa andũ arĩa moka mathiko ũndũ ũcio ndĩrarĩ mwega matirarĩ mwega tondũ imagine andũ mokĩte na kĩeha andũ makamobilize anake gũkarwo nginya he mwanake ngũhopu ndanakwo nĩ ũndũ wa thĩna ũcio nĩndĩigua he mwanake ũragire na thĩna mũritũ nginya arakua tondũ ũrarĩ ũndũ wa kĩeha mũno tũkĩte kanitha andũ makanjia ngucanio makanjia kwenda kũrũa haro please rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ Murang'a kũhuanĩka ũkĩhuanĩka gĩtũi kũrĩa kanitha-inĩ kĩharũ rĩu kwahuanĩka Kangima kanitha watuĩka disrupted please andũ a Murang'a tũtikwenda ngucanio na nĩ ndikwenda rĩu tũ disrupt mohoro ma mũndũ gwĩtwo Windrose tondũ ona nĩ agĩũka mũgĩe na kiumia kĩega ndĩmũcokerie ngatho Priscilla Isaac na mũndũ gwĩtwo Irongo wa Kang'ata nĩ ũndũ wa kũnyita mwaro thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũcemanie rũciũ rũcinĩ harĩa Eye of the Writer ĩritho rĩa mwandĩki Inooro FM na tũgĩcoke tũcemanie mũthenya wa kiumia oro haha
tuthii na mbere na kuriribura. In the meantime mugie na kiumia kiega na Ngai amurathime.